Yes, galo cia mwanya muno heroritwo muthenya wa umuthi ningagitwo Wandua wa Mwangi na muthenya wa umuthi twagicera uku mwena wa Juja kuria mwana arakirirwo na ni hiti tuthite na mbere kenegere muruna wakwa nake akorwo agitugeithia. Yes. Wagono down, natumai mko poa popote ambapo mnatutazama mkiwa. Kwa majina ni Felix Mwenda nikiwakilisha Celeb Corner KE na tupo hapa tumetembea sehemu ya Juja ambapo mkasa uliweza kuipata familia moja hapo jana. Mtoto aliweza kuvamiwa na fisi na kuweza kuuawa. Ndio tumekuja haswa ndipo tuweze kuongea na familia ikiwemo ni wazazi. Tujue haswa ni nini kilichoweza kutokea na kana kwamba serikali pamoja na tuseme the government and the bodies that govern this area wamechukua hatua gani haswa ndipo kuweza kusuluhisha mambo ambayo yamekuwa yakiendelea, maana story kama hizi they are very common in this area in Juja. Kaeni kitako tuendelee kujadiliana. Yes, mwero ketonyite ageni ugeni makoro magitugeithia sana. Amarĩtwa njĩtagwo Peter Gĩtaũ wa Njoroge. Nĩ ithe wa Prince Njoroge Gĩtaũ ũrĩa warĩirwo nĩ hiti. Na mũthenya wa ira nĩguo mwana wakwa warĩirwo nĩ hiti kĩndũ thinacara na 40. Atũmĩtwo haha gatuka-inĩ nĩ mamu wao agĩre gathiĩ gatuka-inĩ kũgũraga mboga. Thutha ũcio maratũmĩtwo me ciana igĩrĩ. Ũrĩa mũnene aratũmĩtwo rĩu ũyũ ũngĩ nake ũyũ wakwa aramũtwara no othe ũcio ũmwe nĩ wa my brother no ũcio ndanarĩo ũrĩa warĩirwo nĩ wakwa ena mĩaka 5. Kũrarĩ thinacara na 40 nĩguo mwana wakwa hiti ĩraumĩrire iroka iramuoya irarĩ handũ bara-inĩ tondũ nĩ handũ hena nginya ũtheri na ti handũ hehithĩte, nĩ nduka-inĩ ona mwene ona andũ mararĩho ona andũ nĩ maramĩonire. Na rĩrĩa ĩrokire yoya mwana nĩguo ĩrorire nake na andũ mambia kũmĩikĩria mahiga tondũ kwĩna atumia maramĩonire mararĩ thutha wa ciana icio na kwĩna mũthuri ũngĩ ũrarĩ hau na mambia kuga mbu na andũ maraumĩra twamĩbuata. Yaikũrũka he handũ hena kware hau nĩho ĩrathire yaingĩra andũ mararigicĩria kware ĩyo. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa yonire andũ nĩ maingĩha nĩguo ĩrarekirie mwana no nĩ ĩramũrĩte mwena ũmwe ĩrarekia mwana na yatuĩka ya kũra. Rĩu hau nĩho twakorire mwana twaingĩra kũu thĩinĩ rĩrĩa mamũrĩkire twamĩona nĩyo ĩrĩa yona andũ nĩ maramĩmũrĩka ĩrarekia mwana ĩrora. Twathiĩ twakora mwana hau wa mĩaka 5 athomagĩra cukuru ya Furati wa area. Swali ni wakati mlifika hapo before mfike kufikia wakati mlifikia mtoto already alikuwa mtoto alikuwa ameaga already juu wakati tu ilimshika hapo kwa barabara hapo ndio ilimuweza kumaliza. Sasa hata ikimpeleka huko alikuwa ameaga. Mwana ũcio no tanogeria gũtũtarĩria nĩ ararĩtwo. Mwana ũcio nĩ ararĩtwo mwena ũthiũ nĩ ararĩtwo ũyũ mwena ũmwe thĩinĩ kũgũrũ kũmwe nĩ arathĩtwo gatigara ihĩndĩ na ũmwe haha mbaru-inĩ akaunangwo. Koguo no mwena ũmwe nĩ aroneka mwĩrĩ no mwena ũyũ nĩ mũrĩe mũtwe na kũgũrũ kũmwe na haha mbaru-inĩ hanini. Mwathiĩ harĩa muona mwana rĩ nĩ action ĩrĩkũ ĩngĩmũroire? Ithuĩ tuona mwana nĩtũrambire tũhorwo nĩ hinya biũ tondũ nĩ ũndũ tũtarerĩgĩrĩire na nĩ maũndũ ona rĩu ndũngiuga no ũhoro wa mwana tondũ ona korwo no niĩ ndĩrathire nyamũ ĩyo ndũngiuga no mwana ĩngĩroire. Ona mũndũ mũgima nĩ gũkua tondũ ti rĩa mbere ĩrĩte mũndũ mũgima kana wa kerĩ. Koguo hĩndĩ ĩrĩa tuonire mwana ithuĩ twagire hinya ũngĩ tondũ twatiga twaria na mwana wega haha ateng'ere nduka na ndĩramuongerera mbeca ndĩramwĩra thiĩ ũgũre tũmandathi mũkarĩa kĩroko na cai na marateng'era mũno. Mwana ũcio nĩ arathomaga arĩ PP2 PP1. Ũcio nĩ athiĩte thukuru? Nĩ athiĩte na aroka. Yes, mũrori haha nake twĩna mũtumia wa
kana nyina mwana kenake akorwo agĩtũgeithia. Majina naitwa Elsie Kawira, mimi ndiye mamake mtoto. Mimi nilikuwa nimetokea kazi masaa, nilikuwa nimefika huku kitu 6:40 hapo. Sasa yenye nilifika nilikuwa nimesoka nguo za mtoto nimfulie za shule juu naendanga kazi kila siku. Sasa wakati huo mtoto mwingine hapa wa huku akakuja akaniambia kama nataka kupika ugali sukuma zikuje. Sasa zenye nilikuta sukuma ni spinach ni ndogo kuliko sukuma, nikamwambia hebu niendee sukuma zingine. Sasa hiyo saa zenye walienda mtoto wangu akamfuata nyuma. Kukaa hapo nikiwa ninafua manguo ndio nilisikia nduru. Kujeni mtoto amekuliwa na fisi. Mimi nikatoka nikakimbia, nikakutana na mama nikauliza ni mtoto mgani amekuliwa. Sasa zenye niliona huyo mtoto mwingine ndio nilimuuliza mtoto ni wangu amekuliwa. Hapo ndipo nilienda nikaconfirm viatu ni za mtoto wangu. Nilijirai, sikujisikia tena. Pole mam kwa kila kitu ambacho umepitia. Swali langu ni je, mambo kama haya hii area mumeyashuhudia kwa muda mgani? Watu wengi wamekuliwa huku na pia watu. Mimi sikusikia watu wanakuliangwa, lakini jana ndio niliamini kweli kuna kuanga na fisi huku. Na Joria Treri mwana nĩ mwana nĩ arĩa nĩ hiti kumana naho nĩ mũramũtwarire mocarĩ kana mũramũtigirio? Ithuĩ mwana arĩo nĩ hiti itani ndĩraremirwo na niĩ gwetha mamu wao nake ndanahota gũkinya harĩa mwana arĩ, no rĩrĩa niĩ hĩndĩ ĩrĩa mwana ũcio ararekio nĩ hiti nĩ ndĩrarĩ wa mbere gũkinya hau mbere ya andũ othe marĩ thutha wakwa, nĩ ndĩrarĩ mbere na nĩ ndĩrakinyire he mwana ndĩ wa mbere. Rĩu twakinya hau niĩ ndĩraremirwo ũndũ ũngĩ, na hĩndĩ ĩrĩa ngari ya borithi ĩrokire rĩu andũ mobu nĩ maraingĩhire, ngari ya thigari yoka, thigari cia haha Nyacaba nĩ irambia irakinya ci cia mbere irokĩte na nduthi. Haya arabu mahũra thigari cia Juja iroka, hĩndĩ ĩyo yokire nĩ ũndũ wa andũ mobu na mena machungu mũno, nĩ andũ nĩ manogete nĩ ũhoro wa andũ kũrĩo nĩ hiti na andũ nĩ arakaru mũno. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa irokire maracokithia ngari ĩyo, rĩu thigari irabindwo mona ngari nĩ ĩkũhũrwo na mahiga ĩrathiĩ. Rĩu ithuĩ tũraikara hau na ithuĩ nĩ tũkĩremirwo nĩ hinya, rĩu twabindwo nĩ tũinũke twatiga andũ arĩa megũkĩtigwo makĩrora mwana hau, na kũrakĩrĩ na mobu nyingĩ mũno, andũ aingĩ mũno. Rĩu nacio thigari nĩ ta marathire maraiga ngari andũ maramenya, no twetereire andũ manyihanyihe nĩguo tũhote gũthiĩ gũkua mwĩrĩ ũcio. Rĩu ithuĩ tũtinagĩcoka hau, ithuĩ twakĩinũkirio mũciĩ, mũtumia ainũkio na niĩ ndainũkio, my sister nake nĩ aringĩkĩte atwarwo thibitarĩ na aracoka. Rĩu kuma hau ithuĩ tũtinahota gũthiĩ, rĩu tũcokire gũtũma my brother ciakwa igĩrĩ mathiĩ maikarie andũ acio matigakiume hau nĩguo makĩmenye mwĩrĩ ũgĩkuo, nĩguo makĩmenye magĩcoka okorwo nĩ megũka gũkua mwĩrĩ. Na thutha mũtheri nĩguo matũhũrĩire thimũ matwĩra thigari nĩ cioka na nĩ ciakua mwĩrĩ matwara Thĩka, twatuĩka tũgathiĩ Thĩka ũmũthĩ kĩroko, nĩguo tũrokire gũthiĩ Thĩka twakora mwana nĩ arakinyirio kũrĩa mocarĩ ya Thĩka. Mwakora mwana nĩ akinyio Thĩka rĩ, nĩ mũgeretie KWS kana andũ a kũrora nyamũ cia gĩthaka nĩ mageretie kũmũcaria na kũmwarĩria? KWS hĩndĩ ĩrĩa tũkinyire Thĩka nĩ tũhũrĩirwo thimũ borithi-inĩ ya Juja, twĩrwo tũthiĩ tuone OCPD wa kũu Juja, na twathiĩ nĩguo tũkorire andũ a KWS kũu, tũmakorire na twaikara nao thĩ, makiuga tondũ kĩrĩa marekire marokĩte hwaĩ no rĩu marona gũtitumũrwo kũrĩa matitumũrirwo na ngari na gũikĩrio mahiga, mabindirwo nĩ mambe macoke, tondũ rĩu maronio nao nĩ mũndũ ũmwe nĩ egũtera muoyo wake hau kana ngari ĩyo nginya ĩcinwo, tondũ arĩa magũrĩte nginya maguta nĩ mangĩamĩcinie tondũ andũ nĩ arakaru biũ. Rĩu twathiĩ twakĩarangia nao no maiga magoka rũciũ gũkũ mũciĩ, tondũ nĩ megũthiaga tondũ ũmũthĩ bara nĩ kũhingĩtwo, rĩu tũtinahota kwaria nao mũno nĩ ũndũ wa maandamano, kuma na maandamano gũikara thĩ twakorwo twaria ciugo cigana ũna, merwo marendeka kũrĩa makarĩria andũ nĩguo bara ĩhingũrwo.
tondũ bara nĩ kũhingĩtwo. Itũra rĩrĩ nĩ andũ ta igana ũguo makoretwo marĩtwo nĩ hiti? Itũra rĩrĩ andũ rĩu arĩa marĩtwo marorete nĩ kĩndũ andũ 7, tondũ rita rĩa mbere nĩ kwarĩirwo mũthuri, gũkĩrĩo kana harĩa thukuru-inĩ ya Nyacaba, gũkĩrĩo mũtumia ũngĩ na harĩa ũgĩthiĩ gũkinya rami-inĩ haha thutha hanini, gũkĩrĩo mũthuri ũngĩ mũrĩmo ũrĩa, he mũndũ ũngĩ warũmirwo haha mũrĩmo nawe ndakuire, nĩathĩnjĩirwo kũgũrũ no e muoyo nĩahonire, na hena ũngĩ warĩirwo mũrĩmo ũrĩa wa Thika Farm. Rĩu nĩ andũ kĩndũ 7 arĩa marĩtwo gũkinyĩria ũmũthĩ. Swali, wewe umekuwa hii area kutoka lini? Niĩ gũkũ tũkĩte tene, tũkĩte 1994. Kutoka 1994. Fisi zimekuwa hapa for how long? Gũkũ tene hiti ciarĩ nyingĩ na itiarĩaga andũ. Na nĩtwathiaga nginya kũrĩa mũrĩmo tondũ gũtiarĩ andũ, gũtiarĩ gwake. Twarĩ mĩciĩ 2 kana 3 na hiti ciarĩ nyingĩ mũno nginya gũkĩra thaa ici. Nĩyo tũkũmaka tũramaka tũkona hiti ĩkĩrĩa mũndũ, tondũ hĩndĩ ĩyo nĩwaciroragĩra ndũgamĩte haha ikahĩtũkĩra hau na ndĩngĩkũria. Hĩndĩ ĩyo nĩ kwarugagwo cang'a na gũkũ kĩanda, njohi ici njũru mũno, na andũ acio manyua njohi makarara kũu marigũ-inĩ na matingĩrĩo nĩ hiti. No rĩu gũkinyĩte handũ rĩu tũkarigwo ĩno nĩ hiti ĩrĩa ya maĩ kana tio. Kuanzia lini ndio zilianza kukula watu? Icio ciambĩtio kuma mwaka wa 2001. 2021. Yeah. Kutoka 2021 hii area ukiestimate ni hivi watu wangapi exactly wameuawa? Apart from hao wenye umetuambia 7 wa around this period yenye tunajua, ni watu wangapi estimating wale wanajulikana? Na pia unajua there is a possibility kuna wale pia fisi zinachukuanga but watu hawajui. Yes, sasa hapo ndio naweza sema unajua fisi inaweza kula mtu, inaweza sika mtu na hakuna mtu wako area. Kama wenye Google umepita na huku chini, ikuchukue na ikubebe ikupeleke kwa shimo, hakuna mtu atajua na uishi kutafutwa na mwishowe hautapatikana. Sasa wenye sisi tunajua ni hao watu 7 wenye tunajua, lakini si kusema ukiona siku ya kwanza hiyo fisi ikuja kushika mtu, sio kitu ya kwanza, ni kitu imeoja. Ni damu imeoja na imezoea. Imeonja nyama ya mtu. Imeoja damu ya mtu ya. Swali lingine, kuna mikakati ambayo watu wa KWS labda wamekuja wakawafunza jinsi ya kudhibiti na kudeal na penye fisi zinawataka? Kuna design ambayo wameweza kukuja kufunza watu deal ya kukabidhiana nazo? Hawajawahi kuja. Ile siku walikuja ni wakati ule mama alikujanga, alikuliwa pale, wakaongea na watu wakasema watakuja. Hiyo siku wakashinda hapo usiku na mchana kuingojea, na sasa ni tukauliza wakingojea hapo, hiyo fisi haikai hapo mahali pamoja. Fisi haikaangi mahali pamoja, fisi inatembeanga. Unaweza sikia imetolea sauti na hapa, ikitoa sauti ya pili itakuwa na hapa, sauti ya 3 utaisikia kule juu, inaendanga ikigamba hivyo mpaka ifikishe kama sauti 5 ama 6 ndio itanyamaza. Kwa hivyo inakuanga speed na inaendaga ikitafuta usiku. Na ya mkiona venye inakuanga imeenda na hiyo speed, unajua fisi hutumia kunusha, kwa hivyo kuna mahali inaelekea. Tulia iti ni aria mundu wa mbere ni aria wa keri KWS mbao kagucihita Niĩ ndionete makĩhĩta kuma rĩrĩa ciambia kũrĩ andũ, ndionete makĩhĩta tiga mũthenya ũcio niĩ tondũ ndaumaga Thĩka ngĩkora harĩa hĩndĩ ĩyo mũtumia ũcio arĩtwo ũtukũ, ngĩkora maihũrĩte hau nĩ macieteire. Mũthenya ũcio ndamuonire ũtukũ metereire hiti hau, na gũgĩtuĩkanga nĩ oragwo ĩmwe, no niĩ ndiagĩthire kũmĩona, ndaiguaga gũkiuga mũgĩtuĩka atĩ gwĩ hiti ũragirwo thaa icio mamĩetereire hau, no niĩ ndionega na kũmĩona. Kuma 2021 nwauga hiti nĩ ciakorwo cioka na gũkũ na njĩra na ciambia kũrĩ andũ, nĩ kuona hihi tarĩ hiti cia kũrehwo kana hiti iria cimatũranagia nacio gũkũ? Hau nĩ tũrigĩtwo na nĩ tondũ hiti iria twatũranagia nacio gũkũ itiarĩaga andũ. Rĩu tũkarigwo kana nĩ nyamũ ciathire, tondũ nyamũ gũkũ, nyamũ ici ingĩ nĩ ciathirire ciothe. Gũtirĩ thia, gũtirĩ kanyamũ ũngĩona kũrĩa gĩthaka. Tene kwarĩ nginya ngũrwe cia gĩthaka, kwarĩ mbogo, kwarĩ indo nyingĩ mũno, no tondũ nyamũ nĩ ciathirire, nginya thwariga nĩ ciathirire, rĩu ndiona ta rĩu na rĩu andũ arĩa tene ciarĩaga nginya mbũri cia Maathai nĩ maumire gũkũ, rĩu ngona ka cikĩhũtĩte ikagĩa kũrĩa, ikona igacokerera mwena wa andũ. Yes.
Nikiuliza, ukiangalia ni kama fisi ngapi ziko hii area kwenu? Fisi ni mingi. Siwezi sema ni ngapi. Zinapitiza kaa 10. Yeah, fisi ni mingi. Juu ikililia na huku, baadaye dakika 2 usikie kuna ingine inalia na huku. Kwa hivyo siwezi explain niseme fisi ni ngapi. Fisi ni mingi. Na andũ marĩori thirikari nĩ ĩkoragwo ĩkĩmarĩha ĩkĩrĩha andũ kana ĩkĩrĩha bamĩrĩ ya andũ arĩa manario nĩ ihĩtia. Kũringana na kũigua kũrĩa ndanaigua njaigua gũkĩrwo mũndũ arĩo nĩ ihĩtia nĩ arĩhagwo nĩ kũrĩa warĩo nĩ ihĩtia, kana ũngĩhutio nĩ nyamũ ya gĩthaka ũbatiĩ ũrĩhwo nĩ KWS. No ni andũ acio marĩtwo ndingĩcudia he mũndũ ũrĩa warĩhwo, no nĩ njiguaga onao nĩ maigaga, ona ũmũthĩ nĩ matwĩra nĩ kũrĩ marĩhi marĩhagwo. Na rĩu after kwamba kũrĩkia maũndũ maya nĩ burial permit yauma nĩyo yambagĩrĩria maũndũ marĩa, nĩguo mwanake ũcio mwana nĩ arĩo nĩ ihĩtia na nĩ akuire na agĩthikwo. Rĩu maũndũ mau nĩguo tũgakinyĩra, na rĩu matwĩra ti mweri 1 kana 2 nĩ ikaraga, no mũico mbeca icio nĩ igagũkinyĩra. No tũtikĩũĩ ũndũ ta ũcio tondũ ndirĩ ndaigua. Swali, hii behavior ya fisi kukula watu imekuwa ikiendelea kwa muda. Wakazi wa eneo hili wamechukua hatua maybe ya kupanga labda kikundi ya kuhunt down hizi fisi. Na je, is there kuna any charges labda mtu akiua fisi kuna kitu ambayo serikali wanakulipisha? Wanasemanga ukiua fisi unapigwa faini ya milioni 5. Na fisi ikiua mtu nasikianga wanalipa wajui, waisema hakuna mtoto ama mtu mzima ni the same. Fisi ikiua mtu anafaa alipwe milioni 5 pia. Mimi sijaisikia mtu amelipwa. Na ukiua ushikwe ni wewe umeua, utapigwa faini ya milioni hizo 5 tu. So suluhisho ya kudeal na hizi fisi ni gani? Kama sisi kama wananchi hatukubaliwi tu deal nazo, hatukubaliwi tu form group ya kuziua juu pia sisi zinatumaliza. Swali wewe kama mtu ambaye umekuwa kwa hii situation na umepitia uchungu ya kupoteza mtoto wako kwa sababu ya hawa wanyama, wewe unaona solution ni gani ambayo inapaswa kuchukuliwa? Inafaa ichukuliwe ni kuwa kama ni watu washikane na wakubalishwe, kama ni KWS wakubalishe hizi fisi ziko huku juu watu wamekuwa wengi, zikuje zitolewe huku, na kama sivyo wakuje wasichukue wasipeleke mahali hakuna watu wengi kama mahali zinafaa kuwa. La sivyo waambie watu ama wapewe ruhusa na serikali, juu unasikianga watu wengi wamepewa ruhusa ya kuua, wapewe ruhusa na serikali. Fisi ikikuwa imekula mtu, hiyo fisi inatafutana na yeye na inauawa. Wewe ndona thirikari teremetwo nĩ wĩra wa kũrora nyamũ cia gĩthaka? Niĩ ndona nĩ maremetwo nĩ wĩra biũ, tondũ korwo kuma rĩrĩa mũndũ wa mbere arĩrwo matingĩetĩkĩrire wa kerĩ, kana magĩcoka makĩigua wa kerĩ nĩ arĩo wa gatatũ, rĩu tũrete andũ 10 na no gũkira makirĩte ũguo. Nĩ ndũmĩrĩri kũrĩ wĩnayo kũrĩ thirikari na andũ arĩa maroraga nyamũ cia gĩthaka? Ndũmĩrĩri ingĩmera atĩrĩrĩ, thirikari magerie mũno matigakorwo mwana ũyũ warĩo ũmũthĩ arĩo wakwa, rũciũ ndiũĩ akarĩo wao, kana rũciũ ndiũĩ nũũ ũkarĩo. Ũguo gũkorwo nĩkĩo mũico wa ũndũ ũyũ wekĩka ũtuĩke ta wekĩka gwakwa ndĩ ũyũ wa mũico, moe hatua hiti cirutwo gũkũ, no ko itikũhota kũrutwo gũkũ mere mob, tondũ mob nĩ mekuo nĩ maroragia merũ kana maheo KWS gĩkundi fulani mathiĩ nao andũ maumĩre biũ maingĩre gũkũ ithaka-inĩ othe, andũ matukane, andũ maingĩhĩte maingĩ na makome na KWS mathi mahũrĩte ithaka icio ya umbuthoka aya makaratha kana makanyita, tondũ rĩu tarĩngĩ nĩ maremagwo kũmenya harĩa no andũ rĩu mathiĩte marĩ aingĩ nĩ megũthiĩ mahũrĩte ithaka biũ, tondũ ciĩhithaga kũu ithaka-inĩ icio. Rĩu ũndũ ũrĩa ingĩhoya tu nĩ magerie ũrĩa megũtweheria hiti ici, tondũ ũmũthĩ nĩ wakwa warĩo, rũciũ tũtiũĩ nĩ gũgathiĩ atĩa. Na ũguo na ile promise wanapea mtu
hizo tu watazidi kupea wengine, bado watu wanaendelea kukuliwa na fisi. Wewe uko na kuona kihoto kia mwana wako? Niĩ tondũ rĩu niĩ tha nginyĩte handũ ngamba gũtukanĩrwo tondũ rĩu tokorwo nĩ ndĩ ndona mũndũ ũrĩhĩtwo no nyone kĩhoto, no rĩu angĩkorwo nginya arĩa manarĩo ndanjiguaga nginya ũmũthĩ ũyũ matũraga matetaga matirĩ mona kĩndũ. Rĩu onaniĩ njigĩtwo ũguo ngĩciria ũrĩa ingĩamba thike mwana wakwa ũcio ũndũ wa mbere njeherere wa mbere ndige kuona ũndũ ũcio. Gũkũ Juja tũtiguĩte hiti ĩrĩte nyamũ ĩrĩte mbũri kana ng'ombe cia Juja irarĩa andũ. Nĩtũiguaga ta kũndũ kũngĩ ndatũra na gũkũ Samburu, kũu ndatũra ithaka-inĩ na ndĩrona nĩyo ĩrĩa hiti, ndaiguaga kũu nĩ hiti irĩaga nyamũ ikanyita mbũri, no gũkũ tũtirĩ twacugurĩra ũhoro ta ũcio mbũri ĩrĩtwo nĩ kĩrĩa, nĩ hiti nĩcio irarĩa andũ. Hihi nĩ ũrĩ thimũ in case mũndũ ende gũkwarĩria ũkĩhoya ũkũmĩrĩria na mama, kabla ya namba, wewe juu pia wewe uko hapa though umeumia sana na nasema pole sana, nikuulize ombi lako kwa serikali ya Jamhuri ya Kenya na pia viongozi ambao ni wa sehemu hii ya Juja and the whole of Kiambu County, unawaambia aje? Because hii ni jambo ambalo limeweza kuwaumiza nyote kwa kiasi kikubwa. Ningeomba washughulikie hii mambo ya fisi, waweze kutumalizia hizi fisi huku. Thank you. Unaweza tupea namba yako ya simu? Namba yangu ya simu ni 0729588343. 0729588343. Tarete Peter Gitau Njoroge. Peter Gitau Njoroge. Hiyo ndio namba yake ya simu kwa mtu ambaye una feel unaweza support familia with anything that you have during this time ambapo familia ina try to come into terms ya kumpoteza mtoto na also they are preparing the send off ya mtoto wao. Let us come together tuweze kusaidia familia kuweza kufanikisha pia ndoto ya mtoto wao. Ni hapo sasa. Yes, nigi kimira ngagitwo Wadua wa Mwangi na thutha kamera tumona mundu ikaina ta Kikuyu Gossip, Jana TV ndo mwana Felix Janjala mjini. Nginya hĩndĩ ĩngĩ mwĩrori twĩrĩgane.